ni ceceni ya Inoro TV. Kisema takubariki, hakuna takazia, kwani wewe ndiye Mungu mwenye baraka zote. Good morning, Kamau. Yes, good morning, Njoroge. Wahana atia? Niko garucine. Yende mwega Ngai wako ari no amenyereire. Niguo Ngai no akumenyereire. Ngacokia ngatho. Ona niti na kauru Kamau, na ngera mwiroreri witu o haria hothe uri. Good morning, good morning, good morning. Karibu sana thiini wa tabarira ino wendete ya Inoro rucini haria hothe uri uria wothe ureka njira yothe iro uratwamukira nayo wi guku bururi na nja wa bururi. Karibu sana thiini wa tabarira ya Inoro rucini. Umuthi ni mweri 17 mweri uyu wa 3 mwaka ni wa 2025. Tabarira ya Inoro rucini kianjiriria tugakwira karibu sana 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 na tugakihoko na nirani na weekend njega na iko niroka huko Nairobi muthenya wa umuthi ni umuthi Nairobi ni kuhana mbura na kwina heho koguo gioka wekire gafurana wongerere gafurana ucoke wongerere gambuti ucoke okuwe ifuri tondu Nairobi no kuraura mbura ranjiririe o hwai na ni ngwende twambe turore kigo kiria gigututongoria muthenya wa umuthi na ndina cigo nyingi muno ndumeirwo mihari meingi muno mundu gwitwo Kamau na ni ungiongerera riri akuwe bucuri ndona macie nayo ndona macie kwaje na green na bucuri na iguru na kahwa ga papo tondu Nairobi kwina mbura na yandikitwo mtani koma niguo aya kigo kirauga atia kigo kia rucine tathikiriria turira tuthome ibuku ritagwo Habakuku nira njire kugwa mundu turira tuthome ibuku ria Habakuku ni tene muno Habakuku igire kamuharika 4 iriratwira atiriri mundu mwitiire meririria make ti marungiriru no mundu ria muthingu agatwira muoyo ni undu wa gwitikia gwake niguo niguo twerwo ati mundu mwitiire meririria make ti marungiriru no mundu uria muthingu agatura muoyo ni undu wa gwitikia gwake mundu mwitiire meririria make ti marungiriru no mundu uria muthingu ni gutura agatura muoyo ni undu wa gwitikia gwake ciugo icio ni cia goro muno twatumiro ni Corporal Ben njira-ini kuma Habakuku igire kamuharika 4 na tukigagia rathime ciugo cia kanwa gake na ritwa riake riture rigocagwo mindi na mindi ni gutwike guo amen amen. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Wow, Ngai ni mwega hindi ciothe Kamau na hindi ciothe. Ngai ni mwega Kamau, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngatho kwi Ngai ni gutuhe muthenya mweru wa Jumatatu mweri 17 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 kuri aingi marathire toro na matinokira mationete muthenya uyu uguo ithue Ngai atuhe muthenya tukamucokeria ngatho amuhe na wira arenda turute tutarutite riu wagithire ndikegekirirwo kuo na gatheti ria metha-ini nino itagwo ya Daily Nation na ya The Standard cie metha-ini cieri niguo na ngiro gatheti ya Daily Nation iratwira uria mawira ndomwe na mishara kana mbeca garama yo turo irathi na mbere na kuhinyiriria family nyingi na ni kuringana na uthuthuria urekirwo ni kamiti ya bunge iria roiga families nyingi na muno cia andu aria mandikitwo wira wa mwisho wa mweri ta nie nawe ni hutitio muno ni tondu uria mucara ukoretwo kingurutwo maruta gukorwo mari maingi tugakorwo tutire na mbeca cia kuhuthira uhoti witu ugakorwo ni urathi ukunderete wa gwika maundu ni tondu wa mbeca kunyiha ningi uria mawira mamwe marathi magithiraga andu magabutwo wira Nukuratika Akenya ngine maraigua uguo wa njira uturo ni muritu mwena uyu yani mafataro ni maingi gukira kiria urathukuma waringithania kiria urathukuma na mafataro maria wi namo ukona itiratora ugacoka gakora atiriri andu aria makwegie ri matire wira ugakorwo we kiria wathukuma ri ni urendwo nakio
Okimu gwaku kuria we muikarire muno ni maundu One. no teithiriria andu aria makwigi Riu tariu tukerwo haha family icio ni kwenyerereka muno ni tondu riu ginya ta wa githomo kia university ni kirathie kigite goro na mutaratara mweru wa thirikari uria githomo giki kirirugamagirirwo ninge twathi uhoro wa ugima wa mwiri ugakora na kuo kwina goro na mushara nduongereirwo mushara no uratharikirwo na maruta riu families nyingi cia andu aria mandikitwo noti cia mundu urihagwo mwisho wa mweri ni irahinyerereka no andu aria meyandikite amwao marikaro maisha mega tano na kura chikatiriri tiga uguo KRA nayo ri riu ndirihetwo mabilioni ma besha makire mabilioni mugwanja no myandiki ni besha institution ikarenga andu besha no sikarega kushikinyiria KRA haya icio ingi ciekirirwo ritu ri ni ndeto ciigie uteti bururi-ini wa Kenya gwatuko hana merry-go round ukoraga andu muthi matiraiguana rucio ningi na matuika kuiguana ndirero haha ni mutaramu umwe atiriri uteti wa Kenya ukoragwo hana karatathi gatari kandikio ndu gakogetereire kwandikwo maya murona umuthi timo mukona rucio niguo maundu mathiaga magicenjagia na ngaririkania ciugo cia Winston Churchill uria woigire muthenya umwe uteti-ini ni hinda iraya muno na kuratika atiriri taru korwo waimite bururi ukiamba guthi gucera kundu kungi na nduithikagiria maundu ma Kenya ri urakora kwina deputy mweru ugakora mundu ureta maretanaga muganga na muici magitana brother and prime minister no ungikoro no thiete nja ya bururi uyu kwa meri 6 na nduri wathikiriria cia bururi uyu ri ndugatinde ugicoka ikaro ku wathire ungikora ati andu ri Kenya mweri uthire utari wathikiriria ndeto cia kwanyu niguo ngathikiriria korwo ndu wi handu utamenya gore kurathi na mbere ni kumakongi maka wathie mieri 3 ugakora maundu maria mahandikite na macenjetie ni maingi Njoroge ni tukwaria ndeto cia andu aya matatu tondu matithomaga na riao miaka 21 ri he muthuri witagwo Gitau na makanga wake witagwo Ndungu mathire he mundu wakuire ota na njira ya iria iragwo mwikia mundu njagwa makiohwo maisha gwiciritio ni igoti kana watho wa Kenya ati tondu ni moha ndereba maisha na ikanga maisha ni ndu wa gikuo kia muthiri ati ni meguthoma nake ni maregete guthomana haria jaji ugaga iwe funzo kwako na kwa wengine wenye tabia kama yako niguo ni tugukora tukirora andu amatatu ria makoretwo makenyarira andu ndeto cio cia gatheti-ini page ngima ya Daily Nation uria andu monetio ruo ni andu amatatu taru ona ira Charity Kagiri ni aratwirirwo matane makanga uyu witu wa meka na mbica icio ndina cio haha nginya cia ngari iyo na morania tigiti tondu tigiti mata tondu tigiti ni wongererwo gukira uria ekwiritwo akiingira ngari iyo ya matatu na aretwo kiugo itangihota kweta ha rucini na aratwirwo mata maingi metagwo atia eki mata kingi kimata aratwirwo mata uthio na ararumwo ni makanga mangari imwe yathi ya Kikuyu ni asa kweriku ningokwira nereko ndarora mbica icio inyuwe makanga oi agono ratwirire mwiritu ucio mata nduthi apologize guy oi dutangere mucarie ena nginya ubi namba ya ngari iyo maundu mothe mama kagocio umwe wa ngari cia Kikuyu uratwirire Charity Kagiri matata tangirathi ngima ndakwira atiriri ikanga riri tondu na ni ndagwite ikanga na gitio kinene muno ngono uratwirire muritu to Charity mata umucarie thondeke thayo no mwire ni sorry haya nundu wa matha Njoroge the Standard iratura road tax tyranny magoti mako thirikari irauga no yone ciringi tirilioni na bilioni 800 cia gwaka bara iria cingiuma kurihia andu kuhuthira barabara nigetha mbeca icio ikahuthikaga guthondeka barabara iria cieho na barabara njeru na kama une wega kwira andu aria akorugutukira ni makorire barabara ni ciarihagirwo toro ona nikiona ha hetagwo toro hetagwo toro haria roiro toro barabara ni irihagirwo mafuri mara magi barabara ngari ndito riu kuria kirori atiriri ona tuongerera twacokia undu wa andu kuriha nigetha barabara ithondekagwo ri na igakagwo tondu ni gwaka na guthondeka ri tutikuongerera a Kenya murigo niguo thirikari irori niguo gatheti iroria a Kenya ri matikuga mongererwo murigo onge matarari naguo no thirikari ikaiga atiriri ni kwagiriria gukorwo ati taru barabara ni cirabatara ciringi bilioni 500 cia guthondekwo no menya igoti riothe rioyagwo rikoragwo na wira wario naguo
Tarugo ni gotiria maintenance rutiria gwa kabara. Fuel maintenance ni ya ku maintain bara. Okorwo ni cia thibitari. Ni cia thibitari. Ndungithiwa bia cia sha ugake bara. Riu thirikari ni enda bilioni 500 cia road maintenance na bado no irenda mbeca ingi cia gwaka barabara njeru. Kiuria ni riri mbeca ici ikuma ku na cio makuria ne ngari ri githe ti ukiongerera me kuongerera tigiti. Na niwe gakuga atiriri Kamau no rikana hinde El Nino twari kuo hinde twari Gen Z El Nino niguo twari Gen Z he barabara cia thukangirio muno cia makiria ma bilioni 500 ni El Nino itire cia thondekwo kana na ngoni cia thondekirwo thiri ucio ndiri warihwo. Thengio Njoroge rucine rwega ni tukorwa maundu maya mothe ma utetitio na Gabriel Ithumbi ni muthuthuria wa maundu moteti na no muteti kuma kuria mwena wa Ndaragwa Nyandarua County ne guka ithaa ria thaa 1:30 nginya thaa 2:30 uguo nigetha twarie cia uteti goko bururi-ini thutha ucio tugukorwo no memerekia murihire tugukorwo na Nancy Masia uyu ni manager wa front office kuria thukuru-ini witagwo Thika Institute of Business Studies witagwo TIBS niguo tugukorwo nago thiini wa studio ithaa ria thaa 2:25 nginya irorete thaa 3 ari tafarira ya memerekia murihire tukirora uhoro wa kothi cia mbeu njithi koguo ndugathi haraya uni tuguthomithia uhoro waku uria ngigwatira kothi kana uria mwana waku angigira kothi igacokia muteithie uturo-ini wake wa na thutha ugikorwo na kiuria kana woni ungenda gutwara ututumira thini wa studio namba itu SMS le igere inya kana 22488 ona giri hari YouTube channel itu muthe ndona ni maundu ni mega muthe riu ni theru heri rari na manyaganyaga na andu itu mitambo matongoretio ni engineer Karanja nona engineer Karanja ni guthondeka mafundi wa mitambo wamekuwa kwa ground yetugo karibu sana asante asante. Na ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithure ke guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa kwa ni Njoroge wa Githinji. Family ya Margaret Nduta mwiritu uria uturirwo kuragwo ni igoti rimwe bururi-ini wa Vietnam na ni thutha wa kunyitwo na dawa cia kurevia muthemba wa cocaine iri o ndumaini ya kumenya kana watho wa igoti ria bururi ucio ni rikinyanagirio. Na ota uria Victor Kinuthia aratariria thirikari kuitukira mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nanja wa bururi Korir Sing'oei kugerera mutambo wa X nikirite kwaraniria na thirikari ya bururi wa Vietnam niguo kugeria kuhonokia Mukenya ucio. Nduta ikirio ngono na dawa muthemba wa cocaine ire muhuko-ini ugaga netwo ni mundu amukuire. Ngai ni mutumia wa ndigo no ndiro wa ndigo ngai ngai wangirikaniro baba ngai baba ngai uria aratariria ndamenyete niki arakua na nionete hatire kindu takiu uria ataraniirie na netwo ati ni mwanake witagwo Njoroge akimwira mutwarire thirikari ngakimwira u na ni kumuhoya mundehere mwana ucio bururi-ini uyu ona kaba muke mumuohere Kenya undu ingiuma haha ndikiharu haha withaga na hote gukinya ngorwo ni kuria mumuoheire Nairobi na hote kumuonaga ngonaga ari mari no wa ni ani. Kuringana na mawatho ma bururi ucio wa Vietnam mundu angiikio ngono na dawa cia kurevia tuagirwo ihera iritu taria kuragwo no mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nja wa bururi Korir Sing'oei augite ni arikitie kwaraniria na munini wa prime minister bururi-ini ucio niguo gwetha kihonia mbere ya gutacukia ikinya riri niguo Nduta age kuragwo kuringana na uria atwirirwo. Kari mugerie muno mwana ucio witu ndakorire na kuu twamuthaitha na ritwa ria Ngai mumurehe ona guku kaboke ari mugima na ature ona akorwo ni undu ungi no gutigathie uguo kurerwo. Pole
Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo makĩonania ũrũmwe na kũria thirikari ndĩgetĩkĩre mũkenya ũcio atũngio ihera rĩu, makiuga ona akorwo nĩ marĩ na mahĩtia kaba acokio bũrũri-inĩ aherithĩrio kuo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩwega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩ arutĩte mũkana wa kũgiria ũteti kanitha-inĩ ciothe cia ACK bũrũri-inĩ, akiuga ateti menda kwarĩria mũingĩ mekagĩguo nja ya kanitha no ti kĩgongona-inĩ. Sapit ararutire mwerekera mbere ya ateti kĩheri arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa Diocese ya Nairobi, Right Reverend Jonathan Kabiru, kuria oritie ateti matige ihenya rĩrĩa mambĩte rĩa mwaka wa 2027 na handũ ha ũguo metĩkĩre gũtungatĩra Kenya. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na ĩno horo cio makĩria. Nĩ ũgemu wa igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa ACK Diocese ya Nairobi Jonathan Kabiru Kariuki kanitha-inĩ wa St Stephen's Cathedral Jogoo Road rĩgĩterebwo nĩ mũthikabu mũnene wa Anglican Jackson Ole Sapit. Kabiru ũrĩa ũingĩrĩte igongona-inĩ rĩrĩa rĩ Venerable Canon agereithio makinya matiganĩte ma gũtuĩka mũthikabu, marĩa nĩ hamwe na kuoya mĩhĩtwa mbere ya hakĩtwo maguta na kũhumbwo gĩthii na kũneo mũthĩgi nĩ mũthikabu mũritayu Joel Waweru atanaikarĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria. Gatagatĩ ka makiri arĩa mekinyĩtie gwĩkĩra ũira igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kĩheri kĩa atongoria, hamwe nao arĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũnini wa President wa tene Kalonzo Musyoka, gavana wa Nairobi, abunge na maseneta. No mũgaru na kĩrĩgĩrĩro kĩa atongoria aya, mũthikabu mũnene Ole Sapit ndahete mũteti ona ũmwe mweke wa kwaria, akĩmakũrana tu na marĩtwa mwerekera ũrĩa augĩte ũrĩa ũkoragwo kanitha-inĩ ciothe cia Anglican. Igongona rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra ateti aya othe monekete o ũmwe kũhũra gatarũ mũiko merekeire o kaihuna kwao. Sapit akĩrũmĩrĩria mĩario ya kuga nĩ ihinda ta bũrũri tũmenye ũhoro wa gũkũranaga ihinda rĩa ũteti na rĩa kũruta wĩra. Tungeuliza wanasiasa watoke kwenye matembezi ya kampeni, kwa sababu 2027 bado ni mwendo kidogo, washughulikia Wakenya, kwa sababu Wakenya wanataka kushughulikiwa kwa wakati huu. Tunataka kuona mabarabara, tunataka kuona dawa hospitalini, tunataka kuona sera zile ambazo tumeahidiwa kila ikuchao ikifanya kazi. We join the Archbishop in ensuring that we continue to be the right and the salt of the world, that the church will continue to be the voice of the voiceless. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩwega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie orohani tũgĩcokereria nĩguo na kanitha wa Gatoreki no ithiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga ndĩratereba bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũcokererie na icio twamba tũikĩria orohani. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kirimangana Mary. Icio nĩ mbia nyingĩ mũno. Tũkuona kũ? Kwaria ma niĩ ndirĩ na njĩra ingĩ cia kuona mbeca. Na rĩngĩ mami nĩ agĩka hakiri nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa. Ndireke Jage Ajara haga urezio inyore nyeki duru akadogoria maine mauroko ne ario kagia goro Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Atongoria a ndini nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza makiuga atĩ ndĩratereba bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Mũbango wa SHA ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũkuĩte mbũri tatha thirikari ĩkinyĩrĩrio ĩcũranie ũrĩa ĩngĩagĩrithia mũbango ũyũ rĩrĩa Kenya ingĩ marakaya o hĩndĩ mathiĩ kũmatha motungata ma ũrigitani. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ warĩ na riboti ĩno makĩria. Makiaria hĩndĩ ya muthi wa kuririkana mutheru Joseph gĩcigo-inĩ gĩa Kamuru kaunti-inĩ ya Nairobi, muthikabu Peter Kamomoe erĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩtige kũhana ta ĩrahũthĩrĩria makaya ma mũingĩ makĩria harĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Thirikari ĩna ũigĩrĩrĩki wa kuona atĩ andũ ake nĩ maraheo korwo nĩ ta ndawa na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrarorwo. Ĩyo nĩ responsibility ya thirikari. Angĩkorwo we nĩwe mũtongoria ũngĩmenya kaĩ mũtongoria rĩrĩa maũndũ macio nĩ maroneka na nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Muthikabu Kamomoe nĩ acakaĩte kuona a Kenya marahinyĩrĩrĩka magĩtinio mbeca ici cia mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ no hĩndĩ magacoka o gũtangĩka o rĩngĩ magĩetha motungata ma ũrigiti. Koguo rĩrĩa tũraigua andũ marathiĩ thibitarĩ magatinda kũu na gũtina mbeca na nĩ metwĩkira nĩ maruti mbeca icio nĩ itinirio kũrĩa itinirio nĩgetha ithiĩ thĩinĩ wa fund ĩyo. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro orara ona Ngai we mwene ndagĩkenio nĩ ũhoro ũcio tondũ andũ nĩ marakua, andũ nĩ marathĩnĩka na mbeca nĩ ciarutĩtwo cia NHIF icingĩ nĩ irakĩrutwo cia nyamũ ĩyo ĩngĩ na andũ nĩ makĩagĩrĩire nĩ gũgĩteithĩka. Hakĩrĩ ũguo nĩ orĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ĩtigage gũthondeka wothe ũramĩruta mahĩtia nĩ thũ na makĩria gũkĩrĩra mũgambo wa atongoria a ndini hĩndĩ ĩrĩa maratetia matua mamwe ma thirikari. Wĩra witũ ti kũruta thirikari mahĩtia ta kanitha. Wĩra witũ nĩ kũririkania thirikari wĩra wayo. Koguo tũtiraruta thirikari mahĩtia. Ũrĩa tũreka
nä kå ririkania thirikari wä ra wayo å rä a yagä nä korwo kä ruta ä ta thirikari ä cagå rä two nä andå acio ä matungata. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarehete hamwe arũme makĩria ma 15,000 a kanjũ ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA kũrĩa mũgambo ũikĩtio kũrĩ arũme manyitanĩrĩre ũkũria-inĩ wa bũrũri ona mĩciĩ-inĩ. Na twina ũhoti mũnene wa gũtũma mĩciĩ itũ, wa gũtũma kanitha, ona gũtũma matũũra maitũ na bũrũri cikare ũrĩa kwagĩrĩire. Thukuru ũyũ wa St Joseph ũrĩa wakĩtwo nĩ athuri aya a CMA ũrongoreirio kũhe mathomo mwana wa kahĩ gũtigĩrĩra ikĩro ciake cia gĩthomo citinatirũka. Nĩ tondũ ciana ciambia gũthomera gũkũ maũndũ ma tekiniko, wĩra wa moko, mũndũ ũcio no ahote gwaka nyũmba, gwaka mĩrango na maũndũ mangĩ, gũthondeka ngari na maũndũ mangĩ ta macio. Ithuĩ ta aciari arũme nĩ tũriugaga atĩrĩrĩ, at least nĩ twenjire irima rĩkiuma gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa kĩrateithia arutwo. Woyani wa arutwo thukuru-inĩ ĩno ya kothi cia moko wĩrĩgĩrĩirwo kwambia mweri wa 8 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Lawrence Dekere wĩ kũrĩa Texas Dallas ũrajia gũgĩrĩria kwaya members a kanitha wa St Teresa Catholic Church kũrĩa Mwea kũrĩa mwena wa Mang'u. Mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu nayo kanjĩra kũgeria jeshi ya Tifos Foundation kũrĩa mwena wa Kĩamaina, thukuru-inĩ wa Kĩamaina primary school. Chef Sam Gigson na kũrĩa London ndakuona na Mbugua Imara Studios harĩa Kiambu gaithikĩra hau na Wanjikwa andũ arĩa kũrona ndona yo mitambo-inĩ. Ndĩra gũthiĩ YouTube ihenya harĩa channel itũ ya Inoro TV. Twĩkuona rĩu nĩ ũrana nginya mbica nĩ iroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũkoretwo ũkĩnegena ũkaiga YouTube ĩna gathĩna kidogo, no ndĩrakwĩra mabundi maitũ ma mitambo no ũkĩmatuĩte ũũ. No nginya matigire nĩ makũrora. Injidio wanyekegetheka mũno wĩkũrĩtwo kahumbuka harĩro, mũrĩtwo kahuho wa Njoki Geithika, Lisam Geithika, mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge, mũndũ gwĩtwo Charles Mwangi wa Gateru Geithika mũno wĩ Sky Villa, mũndũ gwĩtwo Investor Mũhoro Geithika mũno, Francis Koge Geithika mũno, Robert Kamoni wa Mwangi nĩ ndakuona ũranjĩra ũratũrĩra live kuma JKIA Geithĩria andũ othe a Komarok na mwena wa Karati na Kikwapu Geithika mũno nĩ ndaiga ũrainjĩra Ngai atũhe kiumia kĩega. Mũndũ gwĩtwo Sarah Gathoni ũrĩga good morning na mũndũ gwĩtwo Kevin Gita ũkanjĩra mitambo-inĩ ũndũ na Morris Iraq ũkanjĩra tũgeithike mũno. George Karuri Geithika mũno good morning Njoroge twĩ hamwe mũno kuma mwena wa Kadrana ya mũico nĩ ya Joseph Wagura Geithika mũno wĩ kũndũ gwĩtwo Kagere ndakuona kũrĩa ũgĩthiĩ njĩra ya ũthaya Kagere Geithika mũno mandũ a Kagere Geithikai mahatarĩ gũcagũra na mwacoka hau hanini thutha o hanini hau kuma hau anyu mũngethire mũthuri wĩtagwo Esau Kioni hake nĩ hau kĩingĩra na njĩra ya mahiga. Kamau ngetha gũthoma ndũmĩrĩri tondũ ciũkaga gũka kwa njeci cia YouTube nĩguo na tondũ nĩ thinacara na nuthu-rĩ reke tũthiĩ magathĩti-inĩ ũrĩa waiganie ndigũgũkararia nĩ tũgĩe na kahinda tuoga gũikĩrio hanini cokerie na ngathĩti ciĩna maũndũ maingĩ mũno na he irabatara gũtenderio na kũnokorerio. You are right. Yana kinya na nuthu-rĩ nĩ mathaa ma magathĩti. You are right. Kamau acenjetie mũno. Very strict. Kamau mwero ni Kamau mwiro ni eruhire. District muno na time. Yakinya 6:30. Yes. Ni gatheti. Aya. Ona gacuhi utume message. Ni thaa cia gatheti riu. Ni wega ntwacokaria ni Kamau. Ona ni kuingira gatheti-ini. Na maundu maingĩ. Yeah. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ. Gatheti ya Nation kira ikĩrĩire ũritũ iratwĩra atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo shrinking pay for employees. Ũgakorwo atĩrĩrĩ mbeca iria iraingĩria mũhuko-rĩ irathiĩ nyihĩte kũringana na mabataro marĩa meho. Ona itiraigĩka tondũ ũgĩciamũkĩra ũguo irakora mabataro maingĩ mũno igoka ithirĩte. Koguo no umana ũkwendaga kũgũra kĩndũ kĩngĩ ũkaremwo. Ũkwendaga kũibaibia tuindo twariko gucenjia tuindo gucenjia gacati ugwiciragia one rĩngĩ no ũgũre ona kaburoti kuongerera kagombe ugakora gutirahotekeka uturo ni ũritũhire mũno. Na ũyũ ti ũthuthuria wa Kamau na Njoroge ona ti wa ngathĩti ĩno ya Nation ona ti wa Itu Inoro nĩ ũthuthuria ũrekirwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge irathiĩ kũndũ na kũndũ irakora mĩciĩ mĩingĩ Njoroge nĩ ĩtopereire mathĩna-inĩ ma wagi wa mbeca. Stress nĩ nyingĩ mũno cia mũtũrĩre nĩ tondũ wa mĩtaratara ĩmwe mĩritũ mũno irehetwo nĩ thirikari na njĩra ingĩ
citaramenyekana igatumireria nako to taru kuratuika te mubango to mweru wa kuriha university kuratukuroria atiriri mubango ucio nita ugonyetwo nigetho hinyiririe mwananchi skewed to determine taru ogethie page 4 ri turore mubango ucio urerwo ri abunge ni maraugire mubango ucio uretwo MTI MTI ni kuga means testing instruments uria thirikari ikuhuthira kurora githomo giki kia university gikurihwo atia uhoro wigie ugima wa mwiri na uhoro wigie nyumba ici ciragiakwo tariu Njoroge nona ni turengagwo muno haturari uhoro wa andu andike mushara wa thirikari ne uwe ririo kurengwo mbeca ici cia thibitari makona urengagwo cigana ni turengagwo 2.5%. Aya tubeca tuothe urengagwo ni tuonagia thirikari ati Njoroge wa Githiji eno hoti wa guthomithia mwana university no murutari mwandike riu tungimenya atia na umenye kuri andu andike mathuko mambia nyingi ona ukira ithu turihitwo mushara nikio thaa ici abunge marathire kurora mwena wa andu aria andike wira na nikio harerwo the slowdown was more pronounced in the formal sector etithwe than in the informal sector mundu tari mwandike mundu wandike ona ni hinya muno acio tia hinyereriku andu mahinyererikite mundu ina mushara na nikio turerwo haha ritho rikagio haria mushara-ini waku hakoneka ucio no wahote na taringi niwe gomenya haha na taringi we mushara uyu rihagwo mwisho wa mweri ndari kindu atigagia no aya mundu ringi we yandikite ri ni ahotaga gutigia mbeca ciake tondu kaingi ukoraga atiri mundu yandikite ri haria raima ri haria wira wake uri ni haria ikaraga ithuĩ kaingi andu akwandikwo uthiaga kuria mukwandiki wira wonekera ni tondu ni ndiarata amena yeri ri no ngwire itakumanirira maritwa andu aria meyandikite me mbeca tondu ndikimonaga uria macabuaga bypass me mbeca gukira andu akwandikwo na taru kama uheke wa gwetagia bata muno na twagire kwiyuria taru ri ukoraga taru mundu andikitwo wira guku Nairobi ri urafoso gukombora nyumba nigetha ndukarihe tigiti na ugacoka bado no ura maintain gwaku mucie gicagi kugwe na micii no ri na mundu kaingi we yandikite ri akoragwo tu na mucio akoragwo haria wira wake uri na mundu te utindange mwonerera ritwa urugaga keki githiti kwandike yandikite mundu ucio wetikia kanorege keki ciake cikuaga na V8 agitwara ma supermarket acoke ciendia atia kaiciendagio atia keki ciake akuaga na V8 kari keki high end ni keki njaga Maritha we guo tukiaria mari iturorete nginya na mwena ucio ngi ona ndingia kwiyandika ri na marigwa mahinyiririo ni riri ni kurituhirwo ni uturo ni getha riri ango kanyamo karia aratigagia ni nako ni karakuo ni magoti riu ri abunge ni maragikire uthuthuria ucio na marakora ru nginya uhoro toyo turaumire wa NHIF turathie chief ni uratuma kanyamo karia mukenya aracivaga kanyamo karia reigagira gagakorwo gagithie undu ucio ungi ni uhoro wigie wagi wa mawira wagi wa mawira kana andu aria marutaga mawira ni woika ikurukite tondu tariu ni turerwo haha ati the average real wages in the private sector decreased then wa mwaka wa 2020-2023 then wa public sector dropped no nigiriboti hena kaundu ironania ati thaici andu aria mandikitwo wira Kenya ni andu milioni 20 arira marikitwo wira kana ni informal kana mundu atari wira ndari Kenya kwina andu igana tuketwa andu ta milioni 50 kogo tu milioni 50 ni tuge kindu ta akoni 20 milioni andikeri gwatigara 30 ciana ni ta cigana iria ci thukuru kuma ciana ni nyingi ni twandi kindu ciana ni nyingi ciana twina cio Njoroge by then ndirari gataka ndiracemani na twana twingi tukiuma cukuru we undu ucio uranganiria muno ciana twina cio kogo andu aria ringi matari na handu mundu arokaga ri mari okuo no ti aingi uguo aria handu marokaga ni aingi kindu kiria kuna thina ri ni ati thirikari ona gicaragia mbia ri njira iracaria nacio ri ni imwe ni rahinyiriria a Kenya makakorwo matire kindu maraigira ntuthie page 3 ndeto cia matatu na ni ndatumirwo mbica ya ngari iria ikanga riratwiriire Charity Kagirimata tukiaria ndeto ici cia matatu ngari yo ni ya kundugogo etwo NNK Shuttle NNK Shuttle KBG na baisho gedi gucianirira NNK Shuttle KBG maratwiriire muruna witu gukwira-ini mata
Makanga aramutwirire kirundo kinene muno kia mata ni tondu wa kuongerera ukiagira mundu gitio na kuongerera fare na ni tigiti arongereire orio ni kigitumi aramutwira mata. Njoroge wa Githinji miaka 21 mithiru ndereba ogwitwo James Getao na ikanga riake riretwo Cyrus Ndungu ni matwirirwo kioho njera kia maisha ni undu wa kuraga muthii haria Allsops Thika Road 21 years ago. Ni undu wa ciringi 5 moranirie ciringi 5 Getao na Ndungu makirumia muthii ucio tondu ni aga ciringi 10 cia kuriha kuma Huruma roundabout nginya Allsops. Kwari hagio ciringi 10 tondu ikanga ni riongerera ciringi 5 muthii uyu ndari na ciringi 5 na ndukaire ciringi 5 ni ciagaga we ndukaire ati ciringi 5 ni nini riria ciagire na tiguo mamwirite akiingira ndereba na ikanga makimenya uyu ni tukuhura na kamaureke ngwire tiga ru ciringi 1 kana ciringi 5 ona ngiri na milioni mundu agire kuraga mundu no ruha kuratika atiriri uguria Githumo Romano Duor ungino no cio acio maima acio a matatu conductor is serving a 30-year jail. Ikanga ria matatu rigwitwo Roman Oduor kuria Githumo for pushing a passenger out of a moving vehicle to his death following a quarrel over 10 shillings. Ni ohirwo kiho kia miaka 30 njera kuri mwaka wa 2018 ni tondu wa gutindika muthii guikia muthii nja wa ngari igithiaga muthii ucio agikua ati tondu ni magucaniria ciringi 10. No gwekire atia muthii ucio anengerire ikanga riri rigwitwo Oduor ciringi 100 handu amucokeria ciringi 90 akimucokeria ciringi 80. Riu nona akuga fare ni ciringi 10 tiguo gunengere 90 kogo agunengere igana thiru kinjokagiria ciakwa 90 akirenga 10 extra. Njoroge guku Nairobi na kuo ri ndereba wa matatu ogwitwo Edward Kamau na tutitaraini ri na ikanga riake rigwitwo Meshak Mwangi ri na ikanga ringereretwo Nicholas Shegeri ni mohirwo maisha ni kuri mwaka wa 2014 kuria Githurai they violently robbed and sexually assaulted a female passenger. Very good. Story na da Americana haria Githurai. Very good. Thiti wa mamurutire ginya nguo makanga maingi kana aruti aingi wira wa matatu ri menjera na angi mena macira igoti-ini ni tondu wa kuhura na kunyarira athii. Tariu ne toka haria Uthiru ikanga riretwo Austin Arero ena cira murito muno wa gutunya muthii ciringi 16,000 na thimu haria Uthiru ni robari iro ni atia gukorwo ikiria iro ni robari agicoka akimuikia nja wa ngari igithia na ndio niki gituma meke uguo ngari igakura na ndereba agetikira ngari igakura mundu agaikio nja na andu amatithomaga na cioho icie. Njoroge guokire sakosi niki cia matatu wari undu mwega no undu uyu nduteithiriirie kurehe discipline thini wa ngari cia matatu na bathi cia Supermetro ri hendi rariro na Sakos director ni hendi mariro marihe igoti marihe muthii wetagwo wa irimu wa muthoni wa Wachira ciringi 400 ma 20 ni undu wa uria mamu asotire ni niguo kigwathiite Wachira nigetha mahitanie na ikanga riokire hendi ria bathi ya cenjirie njira ya handu hegere ngara igithie Thika ikigerera ngara handu hegerere Westlands ona message arutire mutumia yakiuria kana mwiritu yakiuria akiuga aigwo hau haria te tondu ngari ya cenjia rutire ekugera akimera ni kinjiga ihaha uri akirega wanyita na akira kumucokeria stage na amunengerete ngiri na kamunengera ngiri kangari karega na stage the driver stopped the bus, went to the passenger's cabin and joined the conductor in pushing Miss Wachira out, causing her to fall outside the bus. My maja Wachira tabe hold on tabe rugame ati dereva oima giteine gya haria dereva akoragwo oka bathi theinie manyitania na ikanga manyita mutumia uretwo Miss Wachira mamuikia nja wa bathi mamukora ejari mamukora mamuhura ndoigwa aria maraiga they followed her outside ndoigwa na mamuikia nja mamu maja na nikugwa nja they slapped her makimuhura ciake manyoko arumia ciere makimwikaniria bagi yake oya. On checking, she found that 80,000 she had was missing. Aina ngiri 80. Agikora ngiri 80 itire bag nene ciaiywo na ari agana mugathe. Ana mugathe wa ngiri 40.
atiriri ni waigua ni ikionja wa bathi ni ahurwo na ni ahiwo agithitanga Super Metro na ndio niki Super Metro ragwetanio na maundu maya nao na iguo ndona mari andu maramenya niki mareka wachira agithitanga Super Metro niguo ndimitete ma akiuga Super Metro imurhe milioni 10 no Super Metro ni meteteire na mutumia ucio gwituka ekurihwo ngiri 400 mangi ma 20 Njoroge ni tume hau ni tuthie kundu o cirongo wa Super Metro waicha ikuhe Gilbert Ithuo araikirio nja haria Kahawa area kiumia githiru bathi ni cia Super Metro his cry no ne kiekire he did not have 30 shillings to top up the 50 shillings he had paid as his fare to Thika town. The conductor rejected Thuo's plea that he had no more money to add. Tereke ndeurie kiuria kiorimo kama utondu rimwe mundu ni auragia ri kwagirie guthii atia ukingira bathi na nduri na mbeca iria ciagirire githe ndwero ne mbeca cigana tuge wero ne ciringi 50 waingira ri na ndukiaririe thi wira ikanga atiriri na ni tondu wa njira nyingire ri ona igane 80 ri ni ndina fe the no mwe ukagira riri to ikana sako ni cieheririo undu ucio uyu urakwira tigitire tu uri kurihia dikana duga metako kamagira that's a point ara maihuragia ngari tio marihagia mundu ngeno uri ukagukurihia no uyu urakurihia nake ri eta mundu rahuthira meciria ri ni agiro gwikwira atiri akondu ina cia kuongerera ri gicuke icio wari hari igugukinyia hana ngari irugame ume no agikwena umundu makiria ri no agukue beca na mundu ndona atiriri kama ukuriru angi oru biu na kuri icagini tondu tugwiciria ati na gukutawo no kwina mathina no na kuri akiharu he family ya kwirirwo ni andu atatu 2011 thutha wa fair 300 family no ikine na ciringi 1000 yagi gucokerio kina ni andu atatu ni 700 acha andu atatu igana acha 300 magatano fair ni 300 kuma Nairobi ginya na kuu o mundu kana o mundu koguo ari icio ni 900 magiro macokerio igana ikangari kirega kumacokeria makirwa ni undu wa igana the matatu stopped at Ruiru bypass stage makiruga mahari ya Ruiru and the crew called a group of men ikanga magetaru nyana kairuga maga koguo gustari no ndu hagwika makiruturura andu acio to deal with the situation makimoraga ngai makimoraga no mwe kwaja thire gute oru itogitu andu a matatu rukora tukiroria atiriri tondu thirikari ni koretwe kio handu kio kia maisha nangi magatiurwo gikuo ni undu wake kamathathomaga kai makanga na ndereba matathomaga taru mukure mwaka wa 2014 mwiretu wa miaka 23 ni oragirwo ni matatu haha Kawangware tondu ni magucaniria ciringi 10 kaingi ni mbeca iragucanirio na igoti he watho riratwire mwambe mumenye the court has ruled that matatu sacco managers are responsible for the action of their crews. Yes, agobe manager wa sacco odo wekeke ikaga na ndereba mangihia ona ni ukuruga mabao na we ni ukuruga mabao ini na ndo ya matatu ni mekwendo mamenye ino ni biashara Njoroge ni ngari tuthia tukagura na roni tukamanengera nigetha makioneka wira ga kuruta no nawe mwene matatu ri tiga kuhe andu aku pressure ati no nginya hoi ni murehe ngiri 10 na wewe ikaga na wewe ndereba na we muthinyu the ni murabatarana na mugie umundu agoro mundu ina mbia cia kuigana ri reke hari affair yake yakinyira ri umwire imire hau taru ikanga riri ria NNK shuttle riratwirire charity kagiri ni mundu turuta wira nake guku mata Njoroge mahana yeru mata macongi muno tiga kuongerera mundu ucio ona ubie ho mundu ucio ni agirwo hatua iwe gutumaginya manager wa sako yake agiru yes NNK shuttle murekire mutugo micongi muno mundu kuga umenya ni nyumuongerera fair kai andu amaturina kama uiga fair ni 70 na ungithi ukore jam ona kungiura ni 70 uria unjerire ngeingera na ndireriria andu atiriri kwa urari ona nyumuongagirira tigiti niki mundu ucio ni handu athiongererwo mushara afu andu amatatu barabara ni cito ithuothe barabara ni ya mundu ina ngari mundu wa nduthi mundu wa muithikiri turari horo makaga na driver ari monaga barabara ta ciao tondu gwi matatu ingiraga ugatiritwo wega na gitio ndaririkana no kuri andu oru inya ndaririkana mutigaire micuki tondu urimu to ndungikikaga micuki ho twagire guheana gitio barabara muoyo wa mundu arakwe ciringi 5 Njoroge mundu agaikio ngari igithiaga ona members yangi meku
agacoka agakururio ramine ngai kaitwe haiti aya ngime ngari ni meko niki mareka ugika atia ikanga na uri muhote muri andu 14 ikanga na refa muri andu 14 riu thina tukoragwo kwa kiria tuko Facebook TikTok tukioya video iyo mundu agakururio mutumia arakururio rami iguru uguo mundu araingatwo ngari ni ndu wa ciringi 20 na guti mundu uraria page 6 kaitwa thire bururi uhana atia matithomaga aya niguo they don't no ucio ratwirire charity mata we etha mwire tu cio agone nyu eto NNK Sacco ne yake mwire tu cio mumwire sorry tene tondo ngiuma haha oh ituthie page 6 mukomenya bururi ni uri wiyathi na gutiri kwanja rutiga oguo na Kamau na ningwira arume na arume munyite hahama reke ndimwire watho ndukoragwo wi favorable kuri arume wakinyira kiritagwo assault kwanja sexual mwiri tu agorenda kuingira ngari ta mwirire oro hau utekumuhutia ngari neyo ingira oro akuhutagia mundu na ukuthitho kimwira ingira ngari mundu cio angiciria agutware thiini ni ukauga haria tuereire tamaka ni ukuoho ukihahutia tamaka ni ukuoho arume moko ma maitu mundu ni akunjage ngundi ine kama uona mwiri tu mwega tia kuhutia kojagu ndi tuthie page 6 tondu muthenya wa ira kanitha wa Anglican kwetukira Archbishop Jackson Ole Sapit hindi ya igongona ria kwamurwo kwa mutungatiri Jonathan Kabiru Kariuki arita bishop wa gatatu wa ACK Nairobi ni araregire ateti maria kanitha-ini rikuratika atiriri ira kurani na ateti marathiete thini wa igongona ria kwamurwo na gukunurwo tuge gukunurwo kwa bishop mweru wa guku Nairobi Right Reverend Ogwa Mwita Kabiru na riu ri munene wa kana muthikafu munene wa kanitha wa ACK yetagwo Ole Sapit ni araugire atiriri gutire muteti ukwaria ona higongona ringi tariu rigukorwo Nyeri mweri oyo turi mweri 23 na gutire muteti ukaria kanitha-ini angikorwo ni woka kanitha na ni urenda kwaria weterere githomo gia thirari haria jana na hau uguo ri no mucamani no ucamani na raia na kou no maririe number 2 we kanitha-ini no ritwa riri gwetagwo ukoya guoko geithia andu Kamau na guoko Kamau geithia andu na guoko wevu andu aracoka arauga watwara muhothi iganira tondu muhothi ucio ndukwaniririrwo gutiragwo ni bia cigana kanitha ndikurega muhothi no ndurianagirirwo watuheki na ru ni hekiru kiangenia na araugire ni ateti othe to Kalonzo na Rigathi wa Gachagua mundu wothe muteti urithia kanitha wa Anglican gutirianagirirwo ni ngondo na gwitu Catholic gwikwo uguo na gutire kwariria andu akonu urenda kwariria andu rimete haria kiwanja kaigwe tondu kira kiangenia as the worshippers clapped rere andu athia kanitha marakihurira arumiri aria ashirika aria mararika kanitha munya wira mairo gutire muteti uri tikagirio kwaria kanitha cia ACK ginya thutha uyu marahurire ruhi maraugiriria maragoca makenete muno nake Sapit aroya murugamo murumu aroiga atire gutire ukwaria na ni harahangenia we have already declared and we want to declare it today nitwaniriire na turenda gucokera that giving in the Anglican Church will not be announced atekiria wahotha kanitha-ini wa Anglican gutire kwanirira niki woka waheana milioni 20 kugitirianagirirwo waheana milioni 10 waheana milioni waheo ngiri magana 500 kukanitha ndukurega mbeca ni mekuya no matikuwa ni cigana riu Njoroge ri riu haha heguthia atia tondu no waigua ni ngeneana ndirenda kwanirirwo kiria ndaneana ne kunyitana tondu riu niona group ini ingiakonde gukiria ndaruta ri ni group ni nguma no urakenda andu mo mundu no kwenda ngimehithaga na mbeca ici ciake ci hamwe kimumu kia milioni 1 na ringi mundu arutire 200 na ni uraria muno ku group ini ciringi ni nda kugwetwo ya maigana atia the church will not be a place to advance your political and that's your politics, and thus this is not targeting those who are here today, but all politicians everywhere who will attend other services of at ACK churches. Kanitha ndukuhuthirwo ni andu a siasa na to aya tu Kalonzo na Gachagua meuko kanitha-ini ni ateti othe aria marithia kanitha wa Anglican gutire ni uri gwetagwo ritwa gutamburwo ni gutamburwo no ndukwaria na wagwetwo ritwa Njoroge wa Githiji wave geithia andu na guoko rugamo geithia andu waikarathi yes akoni ukwenda kwariria andu aya mucamani kiharo
no nyende na mathiko mahane no nyende riri siasa wenda siasa ugathio geta andu kiharo no kawita it's a political rally ugetha gakari gaka goka gakianagirira kana ukarehe matangatho guku ujore gwa githiji ni aramwita mucemanio munene muno woteti kuria Githunguri Stadium na mukiumira tondu mukomira tene nundu wa guthi gukama o mundu ni akane ngiri 3 cia ranji ni hega nekerirwo hau tondu Kamau ni ndathie ngiria cia gatiriri thiku ici ndungika wihithite ndungika no le mundu tene orekaga kiondu wihithite na ku akenya ni ogi muno tondu Njoroge tuthire kanitha kuhoya Ngai tutinoka kugoca muteti tutinoka kuigua na gukuona uria waragia no uri urumanaga na gucinurana tukire kugoca Ngai na kuhoya Ngai witu na teti ni ogi muno no uri arugama yugithagia ndikwenda ukiaria teti to twike gongona-ini no ni ngugwa kaundu ruka arenda kuga ri niko gathukagia na matige kwa jagina uria twajagia ha mwathani God is good to niguo manjagia agokenyihitie mamukona Ngai ni mwega tuthi page 7 ni undu wa mathaa page 7 turerwa atiriri siasa citirathi cenjetie ndukatue ni uwe siasa cia Kenya niguo turerwo nducio tondu riri tariu president William Ruto areta Raila atia prime minister na my brother Rigathi wa Gachagua areta Raila atia ni handike ni Gachagua areta Raila our son haya Raila is our son tene mareta na gatia haya first lady witagwo Rachel Ruto ri uria marathia mahoya na Dorcas ri riu muthe menau Pastor Dorcas mutumia wa Rigathi wa Gachagua muthe Rachel Ruto mutumia wa President William Ruto arathie mahoya na Aida Odinga na Joyce Kithure uguo niguo guthiaga niona siasa cia Kenya mutaramu umwe uretwo na ni ngumwetha uretwo Muriithi Mutiga Muriithi Mutiga arauga atiriri siasa cia Kenya ihana karatathi gatari kandike undu no kandikwo anything anytime na wata kuga undu mande na woneke ukigoria kurendwo na Friday gugituka wiki iyo igithira we niwe umenetwo biu na turero haha atiriri siasa Njoroge tirucio ni umuthi ni kira murona umuthi kuma kuri thirikari ni kira muraka mo umuthi timia keroka ni riu no arikana twaritie mana niguo gathitire Gachagua ni arumagia family ya Kenyatta muno taigua gathitire igatiriri today Mr. Gachagua would do anything to be in good books with Kenyatta umuthi uyu Rigathi wa Gachagua na ikiro othe kungihotekeka aigwike na amukirwo kwa family ya Kenyatta no ni maregete na kurumia family ya Kenyatta niko kwa mwakire kiuteti tondu Gachagua yakire na kurumia niguo gathitire na kuhura family ya muthe haya nake Ruto no igwa arumagia Raila ru muthi me hamwe Gachagua thiko cio na areta Uhuru wa Kenyatta our leader our king na ageta Raila our son rukora coka kwa tikatiriri tondu niguo kurehwo finance bill egiri turehariria naguo bururi uko ningio bururi uko igarura atia kiuteti in the next year nituge kireta mieri 5 eguka oguo na njira gwe turero uteti wa ira ti wa umuthi na ndukeganithie ni we siasa ndui na turero 1964 ule wale prime minister wa bururi wa United Kingdom heo doigire a week in politics is a long time kiumia kimwe oguo teti-ini na utetine kira murauna umuthi ni kira murare umuthi ti miaka eno ya kwirirwo ni kiu murareherwo umuthi ucio ni siasa ni umuthi siasa cia Kenya ti cia rucio Njoroge ni turikanie tha ici uthi kuria urathie tuthi thikiriria mundu gitokia mutata no amuririkana akire naki akire na gutura thitangaga thirikari na kuoha minyororo taigura gathitira na gathitira mandikaga igithungu gitari gya gucinura ati he forged a career as a public interest litigant yes ethondekeire ritwa na njira kuone ndire ha manyororo haria akoneka ni atetagira muingi kwa mwena wa muingi arenda kurugama giti gya president mundu ngenda kurugama giti gya president uria wa tongoririe bururi na judiciary gukanja githurano gya Uhuru Kenyatta 2017 ni anake naigite ni arenda kurugama garirikani ciugo ucio tako David Maraga garirikani ciugo cia senator wa Uasin Gishu Jackson Mandago uria woigire utetito woige ku ngoro mahurine ndukaige ngoro-ini uige mahurine getha wahihia ri ukaima ndukaige maundu ma siasa ngoro-ini ndukamene muno na ndukende muno amu marathie makanyitana we watigwo ha tuthie page 15 ni undu wa mathaa ugutigwo ha manyitana page 15 Njoroge ni uria broker citwikaga
broker kama uguti kindu gia bata thiini wa value chain ta broker no ruthina wa broker ni atire ni tuma kindu kiongerero na kiume goro ule utagirire kana thogoro ule utagirire na broker stock yao ni memory ndugakora broker Njoroge aigite kanya kiria bata tu ni kuririkana tau turero ha broker cia irio bica no murona haha mwiroreri ni ya shamba ya mboga kuria Moro ici mboga ni guthuka irathuka ni gufutha ici ni gufutha igatuika igatani white ni gufutha i Njoroge mboga ino irendio ciringi imwe mboga umuthi 1 shilling gutiri mundu ungithi na FH athio mboga icio cirehe Kiambu agereire ku tondu thina wiha broker akuhurwa muno akuhurwa muno mundu ucio na FH riu ri mboga no Moro irendio 1 shilling na tene raumaga igana broker mathia makihuraga taru mekete oguo gatheti ne roiga Domena githungu taure. The brokers are buying cabbages at throwaway prices. Tamaka broker mathia makagura mboga citu guku mwena wa Moro na tari thogora wa gute tari mburi nguo yani ta kindu gikukua mari only to sell them at much higher rates in urban markets. Ene waka gutwenderia goro gutakire mboga ngena na thi wa ciringi 50 guku Kiambu. We have no choice but to accept their offers or the cabbages will go to waste. Na twaraga kumenderia siga teguthuka ithukaga. We are being exploited ni turanyarirwo by the brokers. The middlemen ne acio control the food market. Acio mabroka nio makontrolaga uria besha kana irio ikugurwo. Dictate prices, manipulate supply and create artificial shortages. Mathia mauka na guko mo ine oka guko Kiambu taruo ka thoko ya Kiambu etagwo Kangangi kana ya Ruiru kana ya Gakere ni thoko yako ya Kangima etagwo Gakere ya ngodira hite na ndo Gakere na mendagia huma geire kai kwa muheshimiwa makamenya atiriri mauka makera andu Gakere atiriri kana andu a thoko yothe ona ya Mukerenju makera andu atiriri gutire mboga ciagite macoka mathina kuria kwi mwendia wa mboga makamwira atiriri woi mboga ona twina nyingi muno twina gwa gutwara Njoroge gutire wira we besha ona ti kurima ni tokora we broker wa irio cirarimo ururaga matura ni ukimenya ni hindi Kamau marahanda mboga ni hindi Kionyo mahanda waru ni hindi Nagia arahanda karati ni hindi andu akimana na Kagio mahanda nyanya one ugataimithia mieri 3 igithira ri waru cia Kamau ni gukorwo citiari mboga cia Kionyo gukorwo tiari ruke ugoka no nduri warima Thida ka bio githoma ngathi wetereria andu makarime maenogie mugunda yes utindege mawe mugunda bruke goko ya waru cio ciaku agathi akeguna nacio agathi agateithika nacio tathikiriria na broker ni a very important component tonio bacaragiria mundu thoko Jacob Mwaura ri ekiri oguo ari matwa tuboga twake ri akimenya ici ni ngwetwarira thoko Mwaura ni we ucio akiruta mboga Nyandaro citwarite Mombasa no muona Mwaura ikurukite na rori athie Mombasa atwarite mboga ciake kumenya Ndarwa riria akinyire Mombasa ri gate ya thoko ekihingwo akirwo no rori ndikuingira guku akiuria niki akirwo muthe orehaga wetiwo kuingiria mboga cia orehaga wetiwo kuingiria mboga kuria thiini tu orehaga wereke tuwe mboga wethi hari ukanywe cai tukurehere mbia akimera acha ndigite kiroguo nie ngwendia mboga ciakwa akirwo muthe no rori ndiraingira mboga itirathuka thiko ithatu igithira mboga icio ciothe igithuka tigo nona Naroko kuria wendete na ni wendete Naroko muno Naroko ni gwakwa ku kimera giki kirari kuo ri ni maragethire mbembe nyingi no ni broker ri gwika broker cirekiri ugo cirathie ku Naroko cirathie ku rwita Western na kuria Rift Valley magathi strategically waiting for Narok farmers to become desperate igwa magai aya manyarire ke matheneke ngoro ciao nigwa broker le cijuruta igwa mwiroreri tondu tutikero ni broker turathukiria ritwa Naroko maragethire mbembe njega muno tondu maraina kimera kiega broker ikamenya twathie Naroko ru kwina mbembe nyingi ri tukwenderio raithi tutikota kucigura ora turenda twambe twithithie na guku guo Rift Valley na twithithie na kuria guo Western tugura kuria nigetha ya mage gwa kwendia manjia gutwitira matwitire tondu nona mundu angigwitira kindu uguraga uria arendia we urenda broker cithie igeka atiriri wangithingi ndeto ingi ci haha makauga kwajo na mboga cia tuge for example cia kwanyu Nyandarua cina igunyo na ni maheni ati ona waru cio Kamau araremire ri arakiremire kawaru koru muno karetwo ndera mwana ona agaguthukiria
nigetha ugwe bei ona oguo wagweta nginya kwa nyunya rero niko ragwetwo muno oguo wanjira ati we ungiuga ndukwenda kuhuthira broker ukwenda gwitwarira mboga nginya marigiti mandungi ciendi ndungiingiria iyo rori ndingiingira haria ni katero na nä njå ya må hao ndikå taru nituge ndona atiriri kama gwä na må gå nda eka ithano harä engineer nä agetha waru karati na mboga twathi kå gå ra kuo twä rende gå twenderia tondå tå ragå ra å ru twä broker twamenya aratwara marigiti na thimå na ndå hau hendaga å kamatigä ra mendie rä u ngä ka atä no matigä ra mendie makå no magå ra ta mbå ri ya gå kua cio nä guo thä na wa bå rå ri å nä må hinyanä rä rio gå tirä må ndå they don't care about må rä mi tarä u tå rerwo haha atä rä rä if you try to bypass them å ngä ri and sell directly to traders atä we nä wo kwä enderia we må rä mi the brokers retaliate by blocking access to major buyers yes å hingagä rä rio njä ra ciothe ndångäkinyä ra må gakora andå nona nginya mbembe nona nginya ene ithi cia mitu mathondekaga mitu irio cia ng'ombe indå amona na nä tå ronete hä ndä ä ngä kå rarä na kaå ndå kengä å horo wa mbembe kå gå rwo ndärakwä ra we Kamau ndå ngä thiä å ingä rie mbembe ciaku kå u no må rä mi nä ma ndå ngä ingä ria nä kå rä broker iria citonyagia ngari kå u na angä hå ra thimå ona mbembe ciaku iregetwo å irama nä igå tonya kwanja mbembe ciäragwo cina moisture bebe ina mai maingi na aflatoxin no na riu murimi ha ngiteithika na riri wa mbere thirikari yoe makinya maria magirire tau turero haha atiriri while shortages while a well functioning agricultural marketing system should ensure fair prices for both farmers and consumers in Kenya the lack of a streamlined market structure creates a breeding ground for exploitation. Brokers dominate the supply chain, dictating what farmers get and what consumers pay. Yes. No anyita. Mundu we hagatagati no rauga murimi ukurihwo ki we nawe muguri wake ndugiki ukuriha ki. Ukuguratie. Na ru menye broker arimire ri. Ucio ni thina. Murimi end consumer ni nie ngahinyiririo na murimi uria wahandire akahinyiririo. Haya. Undu ucio ungi wa githiji. Nĩ tũrabatara kũgĩa na industrial parks na cold storage facilities. Very good. Mboga ĩno itũ rĩ, iria rĩrĩ ritũ rĩ, nĩ hatũngĩiga rĩoka kwa wũingĩ. Tweterere nginya hĩndĩ ya gũgakorwo gũtarĩ na wũingĩ tondũ gũtikoragwo throughout. Nĩgetha twendie gabaita. Rĩu tũrakĩrwo haha mũrĩmi nĩ arakaya mũno. Arĩmi kũrĩa major agricultural counties Nyandarua, Laikipia na Narok twĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ twagĩte wa gũtũigua makaya maitũ Njoroge. Tutiraiguo thirikari twiraga na ndireka uguo nake murimi njuke kuri we na inyu arimi ni makwenda munyitane ona kababasi broker igikorwo ni umwe wanyu taru arimi awaru munginyitana na munyitane uria kwagiriire na ru thina ri kang'ethe wakwa narikatirwo cukuru na ndina twaru nie ni ngwendia mutingikiria mundu kwendia uri arenda kindu giake no munginyitana no muhote kugia na murugamo umwe muri arimi a kindu kiu niguo ndiroiga Njoroge no munyitane muri arimi a kindu kiu ona mugure ma container muthondekere gwa kuheheria irio cianyu no thina witu gikuyu ri tutiendaga kunyitana thina witu mugikuyu ni macindano tukoragwo namo nginya kuria matura-ini ati arendirie waru ciake atia ati Lucio Boga ari nona no munginyitana arimi ya kindu fulani kadrum thitio code room kadrum mukoro na kadrum mugiatiriri waru ici citu handu atu ciendie hathara ri reke tuciga no thirikari yagirire ikorwo ithondekete ati nginya ya county no nge arimi acio marehe waru na thogora munini yani thogora mwega no mariho tubesa tunini metereri kendio kwagira ta riu ri no kuhotekeke tuge atiriri tau ndi ari gatanga ndakwira ndiakurire ku makorofia andu maratura mbeca ni murania na mundu gwitwa Amos Karanja wa Ndungu wa Knoxville wa Ndungu turari nake mutaramu muthuri ugwitwo Munyui wa Wanjohi muthuri ugwitwo Kimata wa kuma kuria turari group nene ya heaga tumikorofia twa hashtag amuna twa kuria serious investors ukakora makorofia kuni marahe andu mbeca tondu ku ni kuri urumwe no ugithi kuko kuri magwe gitoero ri mundu ari maga na hindi yake na kigio riu mugiko tari gwirwa atiriri for example kina ngofu kurere magwo kina na kina ona thirikari ni kuota kumuhe uteithio ucio ni kuota kumutumira ataramu no rurakora kama una eka yake emwe ri boco hau miji hau bebe na stiekaga wega hau
mutaramu yoka gugu tauri nona gwitu githunguri gwitu githunguri kwena indo ithatu irarimwo ng'ombe nguku na ngurwe tunginyitana turi arimire taru airia ni mateithĩtio mũno ni fresha na njoka geithikire geithika mũno njoka githunguri dairies ngurwe ni mekwenda mathondeke kiama kiao nigetha ona ngome gutwara farmers kana kuri andu aria mari kana mendagia ri magakorwo maratwara me hamwe one nigetha ona mukigura irio ici ri murathi ko bageni mwe hamwe ona no muthiugo muge na kanyamu kanyu kama gagwĩtukaniria tondu irio nacio ni kindu kenge kininaga andu ni ona ingi no ngenda kucinda githunguri gitiga githunguri tabio bangire arimi aitume irio cia ng'ombe irio cia mahiu it's serious business ungeta guteithia arimi a kithunguri irio cigwe cia nguku thogora na cia ng'ombe na cia ngurwe ukorwo nyitite more than 40% ya aikaria githunguri thengio no haria wakiuga ingenda kurugama no ndingirugama githunguri ni gwathoni akwa mundu arugama gwathoni ndigio kakurugama ku thoni ona githunguri nikuo njiarĩirwo we no rugame riu na tukeria cia githunguri ri ni twageithio ni muthuri ugwitwo Kang'ethe wa Kĩguro twagaithika wa haria Gĩthĩga ranjira Jumamothi ri ni akorwo na igongona agituika mutonyi wa unduire witu Jumamothi na mweri 22 igongona rigakorwo haria Bishop Jenga Primary School Gĩthĩga githunguri ndahona ni igongona inene muno ni tugathie Kang'ethe wa Kĩguro agituika mweri cigana Juma mweri 22 mweri 22 no hiki wa riri papa Ngaru ya Junior Haron na Bishop Haron githite nduri haria riri haria thukuru witagwo riri kwambira kuma Kamere guthi githungurire ni itha tonde gwira urunda misiri riri gutuo ngamini kwa muthuri ogwitwo riri Jenga Mabati na Jenga Mabati ndaigwira urunda misigo ri no ngeria guthie riu ni ngatukania mothe tondu no gachopa guoya thie kwa Ngaru ya senior na guthuke gwa Kang'ethe wa Kĩguro no nyende kuona uria magongona maya mekagwo agituika mutonyi wa unduire wa Ugikuyu haria cukuru wa Bishop Jenga Gĩthĩga Jumamothi na tumini ni anunga thoko ya Kangema ni gakira tigakere gakira sorry ni ritwa rikurite thengio muno ni gakira ndo gakira aria mendagia kuria gakira ri gakira ikoragwo gakere road kuria Nyeri town no gakira kuria Kangema geire kai na broker please moigwire ari mitha tuigwire irama tutigirie ikanyamu reke matutige muriano uyu Gikuyu Njoroge na inyuari mimwetekere kunyitana ru mundu aragura nyanya goro ageciria mundu ukuragia nyanya ni mutongu kumbe ni muthini indo ici teithagia ria ni unakaba gutuika broker acha ni kaba nduke broker ya kuri ya haramu murimi aturage ariraga mugunda citige guteithia no ndi murimi uti kufosa gwa kwendia atangi ndi gwatwara thoko ndagiendia ne manyitane niguo ndiroiga arimi aya maiga matikwenderia broker na makorona na card room ya yes you are right na tuteithio ni thirikari gwika ati otherwise exploitation ino iguru muno mutigairi ajerire stock ya broker ni memory hati kindu kingi tiga kuririkana boga ya Kamau igakurare igatuo ri no wichirie ungimakora kuria na mithigi uguo migunda-ini ene akirora kana waru ni nguru na tuthimu haya Njoroge twacoka rĩera-inĩ nagethe ni Honorable Stano Kim ndageithĩka wago ku Nairobi andu ni madirikania ngugite gakere handu hagakira ni twari kuhingicite ni thiete thoko yo wega biu koguo ni handu ndiramenya no ritwa ngahitia handu hagakira ngaiga gakere thengio muno wega Njoroge ndirero ni yuri atiriri ona mitumba ni ri broker na maikaraga riri mawira-ini mene no wiciria niwe mwene wira nigetha ugithia wakura madam urenda ki kaburana ga ciana uka ni akuritwo karendio 200 nduka-ini iria akura kaburana kega haha karenda 300 broker ti njoru ucio ti moru uria moru ni uyu urathi mugunda na gacoka akagiria nginya mwendia murimi ndangitwarira kindu kundu agathi akagura mboga kuma Moro ciringi 1 mangaina niguo Moro turi ya thina niguo thina uria wi bururi ucio agatugurira mboga ciringi 1 agathi kwendia mboga yo Mombasa ciringi 200 iyo ni exploitation ihana atia mboga Njoroge turasira wega ndiragithoma nginya message cia ndure maranjira ciothe ikirite ni uraona ruo ruru muno twina ruo andu a Moro yes mboga turagura ciringi 1 mboga ne na mugakena muno mugiciria guku Nairobi mundu akena muno guku Nairobi akiria mboga ciringi 1 niguo Moro marendia
Guko Nairobi igakinya na 100. Na menye ngwiciria cost ya mboga imwe nginya rikeri ndĩgĩkorwo ciringi ĩmwe na ikorwo no gaciringi 10 kana kĩbaũ. Ũcoke ũnjĩre andũ acio tũkona mbia kuona cia kũrĩha chief, tũkona mbia kuona cia kũgata kandi ya thibitarĩ. Angĩkorwo ndarĩma mboga mĩeri na ndagũrĩrwo ĩmwe ciringi, ngathomithia mwana ũyũ rĩ Njoroge, ngagĩa mũbuto ũngĩ rĩ, kana ndigũtũra na ũmwe na iraka. Nĩkĩo ũrĩmi ũrarema no ũrĩmi no wandĩke andũ othe matarĩ wĩra. Tũngĩthondeka ũrĩmi wega na tũ streamline nginya mawatho ma ũrĩmi gũkũ Kenya, no twandike andũ othe matarĩ wĩra. Na warĩmi tũnyitane, twĩtĩkĩre kũnyitana Gĩkũyũ, twendane to hĩndĩ na woria andũ mendanĩte mũno no indo maragĩa no ithuĩ no gũtheana. Kaingĩ ũngĩtuĩria broker ici nyingĩ nĩ maragia rũthiomi rũtũragia. Akĩ Gĩkũyũ gitu akĩrĩ nyũmba itũ akĩrĩ ya Gĩkũyũ mũndũ mĩkawa-inĩ ĩrĩa mĩnene na to toothpick. Mũndũ akwĩra hu aragũrire gĩtũngũrũ kĩeni ciringi 15, ciringi 15 kilo, arathiĩ arendia Lamu 180. Ikai arathondeka kaga andĩka YouTube ndarehitha agũrire ciringi 15 per kg aicoka agĩthiĩ kendia 180. Aragũrire Nderitu Waihũra Nderitu kwa kĩrĩ kĩeni akĩrĩ maga gĩtũngũrũ. Nderitu nayo nĩ ũratuĩka exploited. Nderitu cokanĩrĩria arĩmi akwanyu and you silent. Maragũrire gĩtũngũrũ ciringi 15 gĩathi kwendio Lamu 180. Mutingeta gucokania gĩtũngũrũ kĩanyu na muthimwe ndie 100 inyuothe mũrĩ 100 gũkũ. Njoroge yo Lamu mweherie cost ya transport. Yo Lamu mutingekinya. Haya, ngathĩti ya The Standard iratwĩra nĩ gũkũgĩa na kwĩna igoti rĩratanywo rĩretwo rĩa toro rĩa barabara rĩrĩa Akenya nĩo marĩrĩhaga barabara kana nĩo marĩrĩhaga mbeca cia barabara na njĩra ya toro. Toro nĩ ũkarũgama handũ ũkerwo nĩgetha ũhũthĩre bara no nginya ũrute mbia. Thirikari ĩratangeti ciringi trilioni 4 na bilioni 800. Kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroria rĩ, ĩno nĩ solution tũkũgĩa ya gũthondeka mabarabara mangĩ rĩ, kana nĩ kuongerera tũkuongerera mũrigo wa mũndũ ũrĩa already akuĩte mũrigo mũritũ wa magoti. Ithuĩ tarĩu andũ a Moro tũtikahutio mboga tũragũrĩrwo ciringi, tũtirĩ na mbia tũngĩona, tũtirĩ ithuĩ na mbia. Bara ĩno tondũ nĩ yakirwo tarĩu ĩno ya super highway rĩ, no wanjie kũrehe tolling na nĩ yarĩkĩtie gwakwo. Ĩkĩmaintainago yagĩrĩire atĩrĩrĩ angorwo nĩ barabara njerũ mũgwaka rĩ, ĩyo njerũ mũgwaka muge nĩyo mũrĩrĩhagia. No ici existing rĩ mwaiga cirĩhio nĩ hatha nĩ Akenya nĩ mekũrega. Akenya nĩ mekũrega. No tarĩu mũngĩaka barabara ĩyo mũrege ya kuma Mombatha na mũtikahutie ĩno ĩho nĩgetha mũndũ kwenda kũgerera yo kagera. Mwake barabara njerũ kana igũrũ mwake kuma Mombatha nginya Busia. Ĩyo muge atĩ waingĩra Mombatha ũkarĩha 1,000 ya bara ũgoka express nginya ũguo. No mũtigatwagagie kũrĩa kũmenyerete. No ĩno ngũrũ ĩrarĩho rĩ umureke mundu rota kwota kuri hari tore expressway hana wego ni kwota kuri hogera expressway na goro geta kuri hari wina alternative na ndionire ka expressway ona kokena goro hanini ni kari goro tikare tiraithi waigirira ha museum ri nginya murorongo 5 no tukiaria kama tungihinyania budget itu tingeta gwa kabara tungihinyania tonina witangi na tonine rire tonine na uici muno uici thina wa Kenya ni uici kenona Kenya kindu kia ciringi 1,000 Kedagio 10 gathi kwĩ thirikari na 10,000. Yes. Gathi kwĩ muingi thina witũ nĩ ũguo twĩkaga. Na ithuothe tiga no kũra tũrora ta thirikari na twĩ mĩkora. Njũragia ũtongo ũyũ wothe nĩ wa gũtwara kũ. Nĩ anga ndethuthuria ndĩracokire kũmenya Akenya othe nĩ akora kuma rũgongo nginya thĩ. Nĩ ũndire. Njũria nĩkĩ Kamau ũroria harĩa nawe ũngĩona extra coin kana harĩa ũngĩona kĩndũ extra. Ndingĩhutia cia muingi. Nĩndũ tariho ingĩtigĩra nĩ cia thukora ciagĩrĩire mũrone nĩ ndingĩra kwandĩkwo wĩra gwa thirikari na nĩ ngwĩraga gĩtũmi tondũ ndikwenda onanie kũigua tajĩra thamiri yaku ĩgĩkwĩra atĩ ũkĩinũka hwaĩ-inĩ ũkĩmenyaga atĩ we wĩ mũkanjũ nĩ ũthire wahinga biacara ya mũndũ. Nĩ watho ũrarũmĩrĩra ndirarega no ndũnahũthĩra any law without a human face. Nona rĩkĩ kĩratũma one Akenya magĩokĩrĩra gwĩtwo kwa mũtumia ũyũ wa ũretwo Nduta ũreciria nĩkĩ kĩratũma andũ marakarĩte tondũ Nduta ndehĩtie nĩ mũndũ othe nĩ arĩ mũndũ na kũu thĩinĩ. Njoroge mathaa nĩ matũtwarĩte mũno na nderwo nĩ ũndũ mwega andũ a matatũ mathiage training kwa youth NYS badge. It's okay mũndũ ũraruta wĩra kwa matatũ crew ĩyo ya matatũ ĩkona badge ya NYS nĩgetha mathi mekĩrwo discipline. Ona andũ a thirikari arĩa amwe marutaga wĩra gwa thirikari arĩa mokaga makĩria makona contact ya mwananchi rĩngĩ nĩ mũndũ okaga gũkwĩra ndũrĩhĩte igoti mũndũ okaga gũkwĩra ndũrĩhĩte insurance ndũrĩhĩte kĩna ũrĩa mokaga gũkora mũndũ rĩ nĩ mekwenda mahũthĩre o mũndũ watho tarĩ na o mũndũ ti watho. Good. Page 2 thirikari nĩ ĩraigĩrĩire 11.4 billion cia thibitarĩ kwĩtũkĩra SHA. Rĩu kwĩna thĩna
thina uria wiho ni uriku atongoria kema giki kia MPDU maraiga atiriri mbeca cirarihirwo 11.4 billion na imwe irarihirwo thibitari-ini cia private ri kwata gukora ati nirekirwo na ungumania kuratuika ati kuthuthurio mathibitari mamwe matigako ni ghost facilities kwata kurihwo thibitari gutari oigwe he mbeca irarihirwo Rushine health center Rushine ke Medicare na gutire riki kindu ta kiu Matemo General Hospital kurorwo muno okay moyo bururi morabire muranega na muraiga atire gutire mbeca ti ndehe na nimukuhinga motungata riu ningi ciarihwo ri ni uru we Njoroge nego kwendo audit which I agree to kuratika atiriri ni njitiketie kuratika digitization ri gukoro digitalized undu atiriri they can track with when a patient was attended to when the doctor who treated them and the services provided tondu mundu arathiaga na rikarembe kwa rekirwo akandikwa teke surgery ya million imwe nigetha magayane na thibitari taru county iria cirihitwo mbeca iria nyingi biyo county hari 11.4 billion kuria kurarihirwo mbeca nyingi biyo ni Nairobi Uasin Gishu Kisii Kiambu thoma icio ingi Kiambu hena Kisumu Homa Bay Wajir Meru Nakuru Mandera Migori Kirinyaga Bungoma Mombasa Kirisho Kakamega na Nyeri tuthie page 7 page 7 ndu wa matha uria maratutwara umuthi county ya Meru niragia na governor mweru uretwo Ethingia Mutuma Mtoethingia nyarehitithio rucine ruru na Mtoethingia ri na rugano rwa muthuri uyu toti muthuri mukuru no marika maitu uyu apu no uyu mutuma Ethingia na no mundu atongagio ni rika riake mundu atongaga rika riake ria thana riu ne tugefatie tukeguthuka Meru riu ngituria andu mena miaka 60 ri magire gutonga na Uhuru hedi ya Uhuru 70 ya Kibaki riu ithuĩ twagirire gutonga na urio guka thutha wa Ruto aria marata ithuĩ tugatonga na Ndindi Nyoro ni Ndindi ya marika maitu Ndindi Nyoro na Kang'ata na Babu Owino rika riu ucio ndage haya acio ndio marika maitu haya page riu haha ri governor ni arehiti governor ni ekuhitithio tamenya mahari aikio ti hwego wago after he fell out Mtoethingia office was relocated abira kieherio office yake kuria ya governor agitwarwo mukira wa bara kuria kwi less glamorous uguo ni kuga atia kuria gutari na riri his staff fired na andu aria andikite wira and vehicle confiscated na ngari ciake ikiohwo ikigwo handu itarareki na Njoroge ni mukuhanana na mundu uyu he undu mwahanana ni murahanana riri mauthi nigo metagwo mauthi riu arehitithio tondu niki kurathire na mbere Meru igoti ria high court ni raigiria atiriri kuhagurwo kwa Kawira Mwangaza ni kwarumirire watho na igoti ri gutuo guo ri hatikoragwo ndungi maundu maria meri undu ria Kawira Mwangaza angika ni between umuthi na thaa igiri cia kiroko akoro asalitie kiritagwo conservative it's tagwo injunction iyo no tu angika ya kugiria kwetithio kwau kwa mundu gwetwo no igoti ri atire ni ageria njira ria yagirire na umenye Kamau ukiherithia mundu umenye rucio no atuike munene haria aikio ti hwego waga atiriri riu Meru guko na governor wa kaigana uyu wa kana kwambiririe na Munya Kiraito yuka Kiraito kuroka Kawira Mwangaza nigo kanta Mtoethingia reke twirute kumenyera ritwa riri ni ona demo ta Mutuma Isaac Mutuma Mtoethingia Mtoethingia na no waigwo ni anyarirwo ni Kawira no nake no mundu wa kanitha tondu uyu ni reverend kanitha-ini wa Methodist nake Kawira Mwangaza ni bishop kanitha-ini wa kindu gigwitwo riri Vaite Family Fellowship kaende kabati rune kaenda riu anga ni guthie page 19 gatha twamukira Mr Thombe Gabriel Thombe ni mukura mara mama matana takura gatheti ni gucia ni mukumarora ndio gatheti na tutungikate mothe nikyo gukura ina maundu maingi ona tingeta guthoma mothe mamwe no nge mathoma ri no mathomire uguo tariri tafoitiri taru cia sports ri no tuhutiria na njira nguhuru ya kurathire no page 19 ri SACCOs ni koyo hinya wa gukombaga mbeca kuma gwi SACCO eri ingi taru kama SACCO agro ina bia wega na netigetie kindu ri gakombera Njoroge githinji SACCO negwitekerio SACCOs boost as state gives nod to interlending taru SACCO ito ya Olin Olin SACCO na ndi member we member karibu sana no ikombere GDC SACCO
sako na sako ni ile kombanagira Stima sako no ikombere mwalimu sako one okay yeah ni wathondete ni gwitikire maratikiririo igua more than 30,000 savings and credit cooperative societies in the country could soon launch an interlending facility following the cabinet's recent approval of a framework for a multi-billion central liquidity facility. Haya, tigo uguo nona sako cina mbeca igana cia andu 1.5 trillion. Mbeca cio. Mbeca iria Akenya macivite kana makaigithia gwa sako. Ni hakuhe nuthu ya utonga wa bururi. Kana mbeca ni hakuhe utonga nuthu ya utonga uria mbeca iria Kenya iongonagia igoti. Kana iranaga budget ya bururi. Undu uyu kuratu gukora we game changer tondu sako ni ikoretwo ikiwenda muno nigetha makagia na emergency fund rimwe Njoroge ni mubataraga mbeca na sako fulani ena mbeca inywe mutire. Wakora sako fulani ni sako kwaja andu matakombaga. Tariu forward sako gakora ni gusave masaver matirakomba nenge ikombetwo igathira riu ndo tocio taru forward sako na ndiramagweta to ni arata akwa forward sako taru no makombere kiwariro kiwariro no ikomberwo ni inagi one taru Muranga shato ebia muno no ikombere Kegumo Travelers yes sako ni gwetekerio kombagira sako tuthie page ya mwisho ya mwisho ni hotogothie no do sports kaira Mr Thubi okete ndera tombe tukungwire kairetu gaka tone kairetu kanini gatikinji miaka 18 nkagenetie muno gaka kairetu gaka ratongoririe bururi witu wa Harambee Starlet airetu itwa Starlet kwis Harambee Star kwe ino ni Junior Starlet na ni kuri Harambee Starlet Harambee Stars ni arume Harambee Stars ni arume Harambee Starlets ni atumia agimagima ru junior ciao ri ni cio icirathakaga ngucanio ya gwetha mweka guthaka mbitika cia World Cup na marathakaga na bururi wa Uganda Teen Cranes twathi kuria Uganda Cranes crane this Kenyoni ni Kenyoni kiretwo crane national team ya itagwo Cranes na ru airetu wa metagwo Teen Cranes riu twatigia kuhota game imwe tu na turamithaka na Cameroon na tukamberia kunyita Cameroon ugeni mweri ukite guku mweri 18 coka tuthie kwao mweri 25 twahota ri no guthie mbitika cia World Cup no rikane turathite World Cup last year World Cup ya under 17 ri ithakagwo o mwaka tondu tariu ngiwa mietereria miaka na tere ngiri mundu rathakire ndaga ikorwa tutigo kiuma andu aingi mieke yes haya hau hangi ndona Arsenal ni kirekire Chelsea Arsenal ina rathakaga na Chelsea na neno ikoragwo game ndito tondu Chelsea na Arsenal ri cimite London cieri ikoragwo itari dabi ira kura na dabi igiri ona Fulham no ya London irathaka na Tottenham Fulham iragutha Tottenham na Chelsea iragutha Arsenal iragutha Chelsea bai mukono tina Fulham iragutha Tottenham bao igire kwa noti wa mwisho ro irathakirwo tukuri urari gatagati ka Manchester United maracerete kiharo ito King Power Stadium na Manchester irahota Leicester City na bao 3 kwa noti thagio icio ni mugatuhega Friday mwena Captain Festus Lango na mugure wa Karuiro you are right na nono le wata gutaima mathaa it is exactly 7:30 nego turaino nego turaino tukaje 6:30 kathira 7:30 tuna wendire kuria ndagika ciakwa ndio jetere nyone thumbi haha na ndona thumbi no tukebe tugikirie ndona macho tatu haha korora time na no nginya tuthome story ciothe Dr. Kamaula netera njira atiriri ati gutiri kindu kingi andu mbeca toremi ungirorwo wega haya hau kugite ha NYS mundu wa njuri atiriri aranjira atiriri NYS training ni taya wanajeshi na madereva mangiheo ri no matuhure na haro wendangi support yo Njoroge gwito ni ndi mwanake wa NYS nigo goda kumwe discipline igoro muno kule mundu athia kuheo discipline NYS guthiaga discipline mundu thiete NYS ndana mundu tureinirwo kuria matura-ine kana kuheo squad ndana mundu wa squad andu a NYS med discipline ndi muira woguo ndikimonya na ni atwarithagia ngari wega yes ona matinga ona ungimuhe ginya wira gutwarithia itinga no ona wira wa fundi ungihe mundu tureinirwo kwa NYS you are assured au kurutira wira smart na ndegũkũrũgĩrĩra kurutira wira mwega na iteo ni mari mundu ugereire kwa discipline forces yani kugwa kirecho meiteo nyingi muno no ngikorwo wature-ini squad hari kino ati ukoyaga squad kuma ikino nginya Ndumberi ana no kinyire ting'anga mokinya gathanje mukamba kugucia bangi good morning